na ningĩ ithurano iria cirathiĩ na mbere thĩinĩ wa ceceni citiganĩte. Ndĩ thĩinĩ wa thukuru wa Olkalou Secondary. Haha nĩho kura ciothe cigũkorwo cikĩrehwo nĩ returning officer othe, nĩkuo megũkorwo magĩũka nĩgetha citarwo, na haha noho harĩtangathĩrwo mũjumbe mwerũ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalou, na ũrĩa ũgũkorwo akĩmatongoria gwa kahinda ka mĩeri ĩyo mĩtigaru mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Ndagĩka ĩno ndirĩ woika, nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na observer kana mwĩroreri wa ithurano etagwo Jason Kariuki, na nĩ mũhunjia, nĩ archbishop, nĩ archbishop wa gũkũ mwena wa Olkalou. Nĩ egũtwĩra kanitha wake na atwĩre ũrĩa maũndũ makĩhana. We ũkĩrorera, Jason, karibu sana, amba ũtũgeithie. Nĩ ndageithia eroreri othe ihinda rĩrĩ. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Inooro gũkorwo gũkũ gwitũ Nyandarua, makĩria thĩinĩ wa gũkũ Karau, na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni na nĩ tũrakena nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ. Na karibu sana na mũreri wa Inooro TV. Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ũmũthĩ ngorwo ngĩnyitaga thimũ mũno makĩria, tondũ maũndũ maingĩ maragĩũkĩra thĩinĩ wa thimũ, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ onawe nĩ wakĩmenya ũrĩa maũndũ makĩhana mwena ũyũ wa Olkalou. Ithurano nĩ ciambĩrĩirie, Jason, o rũcinĩ. Ndiũĩ wonete maũndũ mahana atĩa, andũ nĩ mareyumĩria na njĩra nene, andũ nĩ mareumĩra ũrĩa kwagĩrĩire? Ĩĩ, nĩma ithurano ciambĩrĩirie rũcinĩ na ciambĩrĩirie o mathaa marĩa maratanyĩtwo gũkorwo ikĩambĩrĩria, na tũrĩ ta observers nĩ tũkoretwo twĩ ground thĩinĩ wa polling station mwanya mwanya, na ũndũ ũmwe ũngenetie nĩ atĩ andũ ona matineyumĩria thinacara mathaa marĩa marabangĩtwo andũ makorwo makĩambĩrĩria. Kũrĩ andũ makinyire polling station nginya thaa 9 cia ũtukũ, nĩ tondũ nĩ marenda kũgĩa na na mũjumbe mwerũ kana mũmbunge mwerũ, na nĩ maumĩrire tene o ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ kwambĩrĩirie wega na gũtikoretwo kwĩna thĩna mũingĩ, ona gũtuĩka rĩrĩa kũragĩthurano gũtikĩagaga thĩna kamwe kana karĩa kangĩ, no nĩ kwambĩrĩirie wega. Ĩĩ. Na hihi no gũkorwo kwĩna complain o ciothe rĩngĩ tũiguĩte ũhoro wĩgiĩ security, ũhoro wĩgiĩ aikia a kura gũkorwo makĩheo wĩyathi wao wa gũkorwo magĩikia kura? Nĩ thiĩte polling station ithatũ, na kũrĩa guothe thiĩte ndikoretwo ngĩona kwĩna thĩna, no thĩna ũmwe ũrĩa ndona, tondũ ona ndĩ mũikia wa kura harĩa hetagwo AC, Ah, ndona kĩara gĩaku. Ũngĩrora niĩ nĩ ndaikia Wĩikirie kura tene. Na nĩ ndathurana, tondũ ndingĩgĩkorwo ngĩra andũ mathurane ta mũtungatĩri na ndirathurana. Nĩ ndathurana. Na Ĩyo nĩ thiri yaku. Ĩĩ, gũthurana nĩ thiri yakwa, ndũkanjũrie. No ũndũ ũmwe ũrĩa ndona rĩ, no hihi ũndũ ũmwe ndaria na andũ na ũrĩa ndakorwo ngĩona rĩ, thĩna ũmwe wĩho nĩ macini iria iratũmĩrwo. Ũgathiĩ ũkarora macini ĩyo rĩmwe nĩ irakwama. Ta rĩu tani ndathiĩ harĩa ndekĩra kĩrore gĩakwa rĩ, ndekĩra irore ta ithatũ, tondũ kĩa mbere kĩarega, gĩa kerĩ kĩarega, gĩa gatatũ nĩkĩo gĩetĩkĩra, na rĩrĩa gĩetĩkĩra gĩakiuma, ndona marĩtwa makwa, ndona mbica yakwa, na ndagĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere gũthurana. Korwo nĩ thire ndaikĩra kĩrore kĩa mbere, na ndekĩra kĩrore kĩa mbere, ndaingĩra hau thĩinĩ njĩkĩre kĩrore kĩrĩa njĩkĩrire kĩa mbere, ndigwĩciria nĩ ingĩoya makĩria ma ndagĩka 2, tondũ harĩa thĩinĩ mũndũ arathiĩ ũkaneana kĩbandĩ, warĩkia kũneana kĩbandĩ ũkonio kamacini, ũkaigĩrĩra kĩara gĩaku hau, ũkanengerwo iratathi, ũgathiĩ ũgaikia, ũgathiĩ harĩa box-inĩ handũ harĩa hekĩrĩtwo kanyamũ ga kũihũria. Hau mũndũ arathiĩ arĩ o wiki, no angĩkorwo nĩ mũndũ ndoĩ gũthoma, ndarĩ na ũgĩ, ndarĩ na ũhoti gũkĩra andũ arĩa maramũteithĩrĩria, wona waikia hau gagĩikia ithandũkũ-inĩ, no kauma no gathiĩ. Ĩĩ. Na ũhoro wĩgiĩ aikari a gũkũ Olkalou, mũno makĩria mbeũ njĩthĩ, ndirona makĩyumĩria, tondũ ona niĩ ndahungura thĩinĩ wa ituo cigana ũna, ndona andũ arĩa akũrũ nĩo mareyumĩria. Andũ aya akũrũ nĩo megũtua itua? Itua rĩa gũkorwo rĩgĩtuo nĩ andũ othe, tondũ constituency ĩno nĩ ya andũ akũrũ na andũ ethĩ, no toguo wauga, ona niĩ nĩ ndona ũguo, na kũrĩa thiĩte nĩ nyonete ũguo, andũ akũrũ nĩ aingĩ mũno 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 gũkĩra andũ ethĩ, na ũcio nĩ ũndũ wa gũtwĩkĩra kĩeha, nĩ tondũ rĩrĩa tũreka kambĩni rĩ, na rĩrĩa kambĩni ĩrekagwo kũrĩa nja rĩ, nĩ ũrarorire ona andũ akũrũ matironekaga, mararĩ mĩciĩ. Gũkũ nja nĩ andũ ethĩ mararĩ kuo, ũkonaga andũ ethĩ makuanĩte nduthi, andũ tana me nduthi-inĩ magĩthiĩ mũcemanio na mũcemanio ũyũ. No rĩu ũmũthĩ mũthenya wa gĩthurano rĩ, andũ arĩa ndona aingĩ nĩ andũ akũrũ kana andũ a marika ta kuma mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ, koguo handũ hau hena gatithio. Andũ ethĩ matiyumĩrĩtie ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo makĩyumĩria. Ĩĩ, no nginya hakorwo hena mĩhĩnga ĩmwe ĩrĩa ĩho, na mũhĩnga ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kũrĩa kuoyagwo ibandĩ rĩ, tondũ niĩ ndĩ mwakilishi kana nĩ ngoragwo ngĩ represent makanitha kũndũ kũingĩ, ũrathiĩ ũgakora ibandĩ nĩ nyingĩ mũno mũno mũno, andũ ethĩ matathiĩte kuoya kũrĩa ibandĩ cioyagwo. Mũndũ mwĩthĩ nĩ athire Huduma Center akĩyandĩkithia, agĩthiĩ gwa cibũ kũrĩa ibandĩ cioyagĩrwo, ũgĩthiĩ gwa cibũ ibandĩ ciyũrĩte kũu. Wona wathiĩ maobici ibandĩ andũ ethĩ matigĩrĩte, na ũtagĩrĩte kĩbandĩ gĩaku rĩ, ndũngĩhota kuoya kura. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, rĩrĩa mheshimiwa Kĩaraho arĩkirie kũhurũka rĩ, kuoya kura nĩ kwarũgamirio. Ũguo nĩ kuga mũndũ wothe mwĩthĩ ona ũngĩkorwo nĩ arĩ na kĩbandĩ, kuma hĩndĩ ĩyo ndangĩathire kwĩyandĩkithia. Koguo nĩkĩo hihi ũrona mbeũ njĩthĩ ĩ nini mũno, no ndĩna matanya gĩthurano gĩkĩ kĩroka mwaka ũyũ ũngĩ, andũ acio othe moete ibandĩ matagĩrĩte nĩ megũthiĩ kũgĩra ibandĩ icio, na arĩa mena ibandĩ nĩ megũthiĩ kwĩyandĩkithia ũhoro wa gũgaikia kura, nĩguo tuone namba nene ya andũ ethĩ o ũrĩa tũmonaga me kambĩni-inĩ. Tondũ ũma nĩ atĩ korwo ũrarĩ gũkũ Nyandarua hĩndĩ ya kambĩni, nĩ ũngĩronire managĩ marĩa mararĩ gũkũ. Ũrathiĩ waigua mũcemanio mũno nĩ ũrekwo handũ, ũkona nduthi ta 50 irorete na kũu, na nduthi ĩkuĩte andũ ana, koguo acio nĩ andũ ta 200 marathiĩ hau, na nĩ andũ ethĩ, tondũ ũrakĩ expect mũndũ mũkũrũ akorwo agĩka ũguo. Koguo nĩ rĩtana kũrĩ andũ ethĩ ona kũrĩ aciari aya, tondũ aciari aya akũrũ marathiĩ gũikia kura na andũ aya a marika ma gatagatĩ rĩ, nĩo aciari a ciana ici. Marĩrie ciana o ũguo mena mwĩto kana mena wendo wa gũthiĩ gũthurana nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ andũ acio othe nĩ andũ mendete bũrũri na mendete constitutions ĩno. O ũguo andũ acio akũrũ mendete rĩ, onacio ciana citũ ituĩke cia kwenda, na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gwathiĩ gwaikia kura. No mũhunjia nawe, tũkĩrora siasa ici na ũrĩa ciakĩhũrwo na makanitha nĩ maragĩũkaga, wĩ mũtigĩre kĩndũ kanitha nĩ ũkwararania? Nĩ marokaga kanitha, na ti hĩndĩ ya gũka, ti hĩndĩ mambĩrĩrie gũka kanitha. Nyambe ngwĩre ũguo, tondũ andũ aya rĩ, ta rĩu ndikwenda kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ ona ũmwe, andũ acio kenda, andũ acio kenda nĩ a Nyandarua. No ingĩkwĩra o mũndũ o mũndũ o mũndũ makĩria, ta rĩu tũrauga arĩa membe, arĩa maragwetagwo mũno ta atano kana ana rĩ, no ngwĩre makanitha mao marĩa mathiaga. Koguo andũ aya nĩ mathiaga kanitha, andũ ona mbere ya gũkorwo kambĩini ĩtambĩrĩirie no mathiaga kanitha. Koguo na magĩthiĩ kanitha matihothaga, ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matarenda itĩ. Koguo na hĩndĩ ĩno maragĩũkaga rĩ, to marakĩhothaga, tondũ ũguo nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe agĩkorwo agĩka ũguo kanitha. Na Archbishop, ũngĩrora wega, kuma thaa ici, twarĩkia ithurano ici, andũ a Olkalau mabatiĩ gũkorwo makĩoya atĩa, na hihi mũtũrĩre ũgũthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa, to kũrĩ nao marauga atĩ mũico nĩ ũmũthĩ? Ũyũ tiguo mũthia, mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere o mũndũ ũrĩa ũgũthurwo. Na niĩ rĩtana rĩakwa ta kanitha, tondũ kanitha andũ othe ndakũra nĩ aitũ, na ta rĩu ndĩ chairman wa interfaith thĩinĩ wa kaunti ĩno, andũ acio othe marũgamĩte maumĩte kanitha mwanya mwanya, na atungatĩri rĩu na bishops yao tũkorwo twĩ nao. Koguo mũndũ ũrĩa ũgũthurwo ta mũtongoria egũkorwo mũtongoria wa andũ othe, na mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere, gũtikũmakania nũ ũgũkorwo agĩthurwo na mũndũ harĩa arĩ. Na nĩkĩo tũrerirwo nĩ IEBC, wona mũndũ arĩkia gũikia kura, acoke gwake mũgũnda, acoke gwake akarute wĩra. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. So life no ĩgũthiĩ na mbere na gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia. Na ũngĩrora ateti, na mũno makĩria ũteti nĩ wakorirwo ũkĩhingwo mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, ateti a gũkũ mabatiĩ kwĩyoya atĩa, mabatiĩ kwarĩria andũ atĩa, tondũ nĩ tuonete kamũtugo keho, Archbishop, ka kũhũthĩra ũhoro wĩgiĩ goons na njĩra nene? Thutha wa kambĩini kũhingwo rĩ, nĩ kuga atĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩyaria nĩ rĩakinya mũthia. Koguo mũteti wĩna wĩigĩrĩrĩki rĩ, thĩinĩ wa mũingĩ na gũtongoria rĩ, kĩrĩa gĩgũkorwo akĩarĩria andũ nĩ atĩ nĩ ndĩmwĩrĩte ũrĩa ndĩrenda, nĩ njũkĩte makanitha manyu, nĩ njũkĩte matũra manyu, nĩ njũkĩte ikundi-inĩ cianyu, nĩ njũkĩte mĩcemanio-inĩ yanyu, na ngamwĩra ũrĩa ingĩenda. Koguo ũrĩa atongoria mangĩrera andũ rĩ, ihinda rĩrĩ nĩ meyumĩrie mathi magathurane, na tondũ mũtongoria othe nĩ arenda gũthurwo rĩ, akĩre andũ mathi mageke atĩa, makamũthure. No gũtiagĩrĩire ũhoro wa andũ kũgĩa na ikundi ciao, tondũ rĩrĩa wagĩa na gĩkundi gĩaku rĩ, wagĩa na gĩkundi gĩaku nĩ tondũ wa gĩthurano. Gĩthurano tondũ nĩ gĩgũthira ũmũthĩ rĩ, gũgĩkinya hwaĩ-inĩ kana gũgĩkinya kĩroko rĩ, tũtigakorwo tũkĩaria ũhoro wa gĩthurano Karau rĩngĩ, tũgũkorwo tũkĩhingũra chapter ĩngĩ njerũ. Ikundi ici tũracitũmĩra rĩ, kana ikundi ici ingĩkorwo ciĩho rĩ, nĩ mbeũ njũru tũrahanda kũrĩ andũ aya ethĩ, tondũ ũngĩkorwo no maruta kũmaheaga mbeca nĩ ũndũ wa gwĩka ũteti kana na njĩra ĩtarĩ cia burĩ rĩ, rĩrĩa gĩthurano gĩathira rĩ, andũ aya megũthiĩ kũ? Andũ aya nĩo mathiaga ningĩ ũkaigua nĩ manjia gwĩka atĩa, gwĩcokanĩrĩra ikundi, tondũ mbeca cia ateti nĩ ciathira rĩ, magagĩcoka gũthiĩ kũhũra mũingĩ, magathiĩ kũhũra andũ a biacara, magathiĩ kũhũra andũ arĩa angĩ matũra. Kanitha nĩ tuonete nginya makĩiya kanitha. Ona makanitha nĩ megũka na makaiya, no rĩu ngwĩciria gũkũ Nyandarũa nguni cia gũkũ kĩrĩ honoku matiyaga kanitha. No rĩu rĩ, nĩ wega atĩrĩrĩ, korwo andũ acio ethĩ na atongoria twĩ nao, njoke ndĩmere atĩrĩrĩ, andũ aya matũmagĩrwo goons rĩ, matingĩthiĩ gũtũmĩra mũthuri tani, megũthiĩ gũtũmĩra andũ acio ethĩ. Handũ ha kũmatũmĩra na njĩra ĩyo ya gwĩka maũndũ matarĩ mega rĩ, ko ũtangĩmoya ũmatware harĩa TVET, mũndũ ũtarĩ na kothi athiĩ agathiĩ agathome. Mũndũ ũcio athiĩ wamũtwara harĩa TVET, harĩa Polytechnic, okorwo hihi ndagĩkinyĩte gũthoma, mũndũ ũcio nĩ ekũhota gũteithĩka. Okorwo okorwo nĩ aya magĩthomete, tondũ twĩna ciana citũ gũkũ Nyandarũa ithomete, kũrĩ nginya mena ma degree na matirĩ na mawĩra. Kaĩ mũtangĩcaria ũrĩa mũgũ create mawĩra, mũgĩe na environment njega Na nĩho ĩkũgucĩrĩria ngũkaga andũ. Archbishop, ngwendaga tũkĩrĩkĩrĩria ũguo, ũhoro wĩgiĩ mũjumbe ũrĩa ũgũka, tũtirenda kũmenya nĩ wa kĩama kĩrĩkũ, tũtirenda kũmenya nĩ wa mũrengo ũrĩkũ, mĩeri ĩyo mĩtigaru abatiĩ gwĩkĩra mũndũ wa Olkarau atĩa, na hihi ona mũikari wa Olkarau abatiĩ gũteithĩka na njĩra ĩhana atĩa? Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ, tũthuraga ambunge nĩguo matũrutĩre wĩra, na andũ arĩa ũrĩa ũgũthurwo rĩ, andũ a Karau nĩ marenda kuona change, nĩ marenda kuona change thĩinĩ wa constituency ĩno, thĩinĩ wa maendeleo, thĩinĩ wa bursary, ũrĩa andũ mekũgaĩrwo bursary. Ũngĩkorwo nĩ twakinya hĩndĩ ya projects, project yatiga kwendereria mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, okorwo nĩ constituency yothe, haha twĩna wodi 5, wodi ciothe ituĩke cia gũteithĩka, mbia cia CDF itũmĩrwo kwagĩrĩire. Koguo mĩeri ĩno ĩtigarĩte rĩ, nĩ tũkwenda kuona mũtũrĩre wa andũ a Karau ũgĩcenjia kũgerera mũmbunge ũrĩa ũgũthurwo. Na ũgũcenjia na njĩra ĩrĩkũ? Ũndũ wa mbere, no nginya mbeca iria nengeretwo nĩ thirikari, kwanza icio cia CDF, acitũmĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ, mũmbunge ũyũ agĩe na ũhoti wa gũthiĩ gwĩ thirikari nene, tondũ mbeca cia CDF nĩ mbeca nini mũno. Athiĩ gwĩ thirikari nene, athiĩ agacarĩrie mũingĩ mbeca kũu, tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. Athiĩ aringaringe mĩrango ya thĩinĩ wa department ka ministry ciothe, okorwo nĩ thitima, tuone ihinda rĩrĩ transformer nĩ ciongerereka, okorwo nĩ handũ hatarĩ na maĩ, tũkĩone maũndũ ta macio. Ũguo nĩguo tũratarajia mũmbunge ũrĩa ũgũthurwo akorwo agĩkĩra andũ. Ndĩrenda warĩrie mũingĩ wa Olkarau thĩinĩ wa kamera ĩno, ndũmĩrĩri yaku ihinda rĩrĩ ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano. Nĩ wega mũno mwĩroreri na makĩria mũikari wa gũkũ thĩinĩ wa Karau constituency. Mbere ta mũtungatĩri ndĩmũcokerie ngatho, nĩ tondũ niĩ ngoretwo ndĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩhunjia thayũ thĩinĩ wa constituency ĩno, na nĩ thiũrũrũkĩte thĩinĩ wa matũra maingĩ mũno, wodi icio ciothe cia Olkarau nĩ tũthiĩte tũkĩarĩria andũ ũhoro wa thayũ. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ mũigĩte thayũ, na thayũ ũcio mũigĩte nĩ ingĩhoya ũthiĩ na mbere kuma ũmũthĩ nginya rũciũ, na thutha wa gĩthurano gũkorwo gĩgĩtangathwo. Ũndũ wa kerĩ, ndĩmwĩre gĩthurano gĩũkaga kwamũrania, ũgũgĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ tũkwamũrania ũrĩa tũngĩenda tũtongorie. O ũrĩa ũgũthurwo gũtiramakania nĩ wa kĩama kĩrĩkũ, kuma mũthenya wa rũciũ nĩwe mũmbunge witũ, tũmũnyite mbaru na tũkorwo twĩ hakuhĩ nake, na makĩria tũmũhoere, andũ arĩa mahoyaga Ngai tũmũhoere nĩguo arutĩre mũingĩ wĩra, na tũige thayũ thĩinĩ wa matũra maitũ, na tũmenye thutha wa gĩthurano rũciũ Karau no ĩgũthiĩ na mbere, mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere, gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia. Tũhe basi, ndaigua ta gũcoka mwena ũcio. Tũhe basi. Maandĩko ma Ngai matwĩraga, rĩu ngĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa Mathayo, maandĩko ma Ngai maugaga gũkena nĩ andũ arĩa mamathaga thayũ, or the blessed are the peacemakers, tondũ Ngai nĩ akenaga. Ngai atwĩrire, Jesu atũtigĩire thayũ, na ũcio nĩguo thayũ ũrĩa tũrahunjia. Nĩ wega o toguo mwathani witũ Jesu Kristo atwĩrire tũkorwo tũrĩ andũ a thayũ, reke tũkorwo twĩna thayũ, na makĩria maumĩrĩra marĩa megũtangathwo tũtuĩke a kũmetĩkĩra, tondũ tũngĩaga kũmetĩkĩra, tũngĩaga kũmetĩkĩra nĩ tũkwanjia kũgĩa gwĩkũanĩra, na gwĩkũanĩra nĩ kũgũciaraga maũndũ matarĩ mega, na mũndũ ũrĩa ũkũhereka ti andũ acio anene, andũ acio marathiĩ gũthurwo, andũ acio me hau anene acio tio mekũhereka, mũikari ũrĩa mũnini nĩwe ũgũkorwo akĩhereka, na ũguo tiguo tũngĩenda. Thank you mũno Archbishop Kariuki nĩ ũndũ wa kahinda gaku, na ngwĩhoka no tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria nawe, nĩ tũgwetha mahinda mangĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwarĩria mũikari wa Olkarau. Thank you mũno Asante. Archbishop. Haya, thank you mũno mwĩrori wa Inooro TV. Reke twambe tũkinyie hau kwa ndagĩka ĩno no Kambĩ twambĩte gũkũ na timu yothe ya Inooro TV oro ũndũ ũmwe na Citizen, no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ũrĩa maũndũ mothe makĩhana. Nyambe tũikĩrie hanini tũcokererie na Ikua wa Mboci nĩguo athiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku. Na Ikua wa Mboci, ũkinyĩrie riboti Lincoln Njogu, mwĩre atũme mbeca cia thuti, ndigũtinda gũkũ ngĩgio. Kwaheri, nĩ tũkuonana mathaa mangĩ bũrũri wa Inooro TV.